Mũkana wa curfew nĩ wongereirwo na ihinda rĩa thikũ 30. Mathaa ma mũkana ũyũ arĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe, mũkana ũyũ wongereirwo kuona bũrũri ndũhotete gũcokia thĩ gĩkĩro kĩa ũgwatania wa mũrimũ ũyũ ta ũrĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ WHO rwendekithĩtie. As far as the positivity rate is concerned, we are still above the WHO recommended figures in terms of a 2 weeks period when you have got less than 5% of positivity rate at a high testing level. Mutahi augĩte ihinda rĩrĩ mũkana ũyũ wongererwo nĩrĩgũteithĩrĩria hanene harĩ gũtigĩrĩra thirikari nĩyagacĩrithia makĩria mĩhang'o ya ũthecani wa njanjo. Mwĩhoko mũnene arĩ gũgĩkinyĩria mũthĩ wa gũkũngũĩra mambura ma Mashujaa Day, akenya mirioni 5.8 makorwo mamũkĩrĩte njanjo ya COVID-19. 30 days that we are going to extend the time to so that we can vaccinate as many people during that period as possible. Kenya ĩrĩ na njanjo mĩthemba 5 ĩrĩa akenya marathecwo. Mutahi akiuga ũrĩa akenya mareyumĩria na njĩra nene kwamũkĩra njanjo nĩguo makũhotithia thirikari kũhingũra bũrũri. As we head for the Christmas holidays, we need to ensure that as many people in this country have been vaccinated as possible. It is the only way we can be able to fully open our economy. And we hope to do so during the period that we have announced. So in consultation Gũkinyanĩria na rĩu bũrũri wamũkĩrĩte njanjo makĩria ma mirioni 6. Akenya mirioni 3.8 arĩo mathecetwo njanjo ya mbere na njanjo ya kerĩ, gũkũ andũ gĩcunjĩ gĩa 3.4 kĩa mũingĩ nĩkĩo kĩamũkĩrĩte njanjo cierĩ, arĩ andũ makĩria ma 900,000. Ngĩribotera Kameme TV.